Itũũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũrutani Mbete Wanjirũ Nyaga wa ũkũrũ wa mĩaka 27 hurũkĩtio igongona-inĩ rĩrĩa riuma na kĩeha na maithori. Wanjirũ oragirwo mũthĩ-inĩ wa gatatũ kiumia-inĩ kĩhetũku na mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa rũĩ rwa Nyamindi, gĩko kĩrĩa gĩkwagĩrwo gũtabanio nĩ mwendwa wake ũrĩa wacokire gũthiĩ rĩũrĩro. It brought an energy to our school that made us want to learn and grow. Dad, a second mother. You cared about our well-being outside the classroom just as our mother. In fact, we called you Mom. You listened when we spoke and encouraged us when we were down. The life lesson you taught us would end with your passing. We promise to carry your legacy forward by working hard. Family gĩcakaya kũrwo nĩ mwana wa ũrĩa maugĩte ararĩ mwĩhoko wa family ĩno. Dear sister, for the past 27 years that I have known you, you were a very charming and enthusiastic person. You always wanted to laugh at anything. You always reminded me of our old days when we lived in Ihururu. As I grow, I will always be your baby and you will always be my mommy. Sleep peacefully, Mom. I love you forever. Arutani rungu rwa ngwatanĩro ya KUPPET na kĩwota magĩcakaya kũrwo nĩ mũrutani wa ũrĩa ũrakoretwo hĩndĩ andĩkwo nĩ thirikari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ithiga rĩa Njũkĩ. And I want to tell even the security apparatus, in case unalegea kwa kazi yako because probably you want to be bribed to do your work, your day is coming. Atongoria matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Alfred Ndito magĩkũmithia gĩko gĩkĩ mahinyĩrĩirie maabitha a borithi gwĩka mĩtũkĩ na gũikia ngono mwĩkũĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.